Uthio wa tauni ino ya Agas ogia wonire miaka karudo mihituku wale waga tauni kahuri kunaga kuigwirwo tha na ndũngĩetĩkĩria ihinda ta rĩrĩ aigithia no mahĩtane o mũndũ agĩetha gacunjĩ ga kũigĩrĩra ũtonga wake arĩ na ũmathithino yake nĩ mũcara wa gũkenia ngoro. Mũtambũrũko wa barabara ya Isiolo gũthiĩ Moyale ũgĩtuĩkania tauni ĩno tigaga mawega maingĩ no ceceni igĩrĩ cia mathomo ma mbirarũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ na Ngeretha cicenjagia mawega ma barabara ĩno na kũmatua rwĩmbo rwa mbeca na kũhingũra kanya kogendi. Niko happy kwa sababu watu wanakuja kutoka mbali, mnaona hata tourist mahali wako wanakuja park hapa na nasaidia community, watu wanapata kazi, wasijana hata wafikiri tena kuolewa, wanakuja pande hii wanafanya kazi na wanapata pesa. Amwe arĩa maigithĩtie gũkũ marauga matingĩrira aikari nao no rwĩmbo rwa kũraha mawega ma barabara ĩno. Maendeleo marĩa mothe maingĩraga kuma mũrĩmo mathiaga Achas Post. No njuge ũngĩenda kũiga biacara, no njuge ũcere Samburu County, wone mbeca to kuga no ũthũkũmĩra kwanyu kana ũthũkũmĩra Nairobi. Na rĩrĩ mũbango wa LAPSSET wa kũnyitithania mabũrũri ma Afrika irathĩro na Sudan ya mũhuro ũthiĩte na mbere na gũkinyanĩrio. Tauni ĩno nĩ ĩmwe ĩkũgetha hanene kuona mũbango ũyũ nĩ ũtuĩkanĩirie gũkũ. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.